Mũndũrũme ũyũ wa mĩaka 60 atharĩkĩirio akĩrĩithia mbũri na akĩũragwo nĩ aici a mahiũ, na mbũri 250 ikĩiywo itũũra-inĩ rĩa Ndumuru. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mũndũrũme ũyũ, Anab Kasim ũrĩa nĩ mũikari itũũra-inĩ rĩrĩ atarĩirie igeria rĩa gwethana na mũndũrũme ũcio mũthenya wa kana nĩ rĩaringire ihiga na maracoka kuona mwĩrĩ wake ũtihangĩtio kĩroko kĩa mũthenya wa ira. Leo tunazika mzee wa miaka 60 ambaye ameacha watoto mayatima na bibi yake akiwa mjane. Jana aliweza kukua kidnapped katika Ndomoru, mahali sisi tuko tunaita Shab, akiwa anakunyisha mali yake maji. Mzee usiku mzima tumetafuta na vijana KPR. Tukapata mzee maiti yake asubuhi ya leo. Na wameua mzee na njia ya kinyama. Wameweza kumchinja. Jambo ambalo ni message ya kutuma kwa jamii yake ya kwamba tumepatia nyinyi kifo ya uchungu. Gukinyeria riu maabitha a borithi nĩ mahithũkĩtie mbũri 114 na mĩhang'o ya gwethana na icio ingĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere. Shukrani wale askari wa pale waliweza kusaidia na tukaweza kupata mbuzi kidogo 114, ile mbuzi nyingine pia hakuna. Langu ni aikari moretie thirikari ikirire kumagitira kuona thengia wao kuhura riboti kuri maabitha a borithi ekwirwo matinyitagwo. Turudia tunaongea kila siku, matendo ni yale tu, hakuna siku hatua inachukuliwa. Sisi tunaomba serikali yetu ya national government ambaye inasimamia jukumu ya usalama iingilie mambo kati. Mbuzi naenda kila wakati, mtu nakufa, gamia naenda, mtu nakufa. Kwa hivyo hii shida sisi naomba serikali ya Kenya achukue hatua. Tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ mwaka-inĩ wa kaunti cia Isiolo na Meru ikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda, rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari kũrehe kĩhonia gĩa gũtũũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kĩbeca.